Ndereti ya ũteti wa kĩrĩma ĩgĩthiĩ na mbere kũhiũhia ciande cia ateti, ikundi cia andũ ethĩ kuma kauntĩ ithano cia kĩrĩma ciũnganĩte gũcirĩra makinya marĩa mekuoya marĩ ta andũ ethĩ kuma kũrĩa ũteti ũyũ ũhiũhĩire, kũrĩa morotete atongoria athure na kuga nĩmatiganĩirie wĩra wao wa gũtungatĩra mũingĩ na kwambĩrĩria kũmba mĩahũ ya kĩũteti. Tũrĩ agegu na tũrĩ amaku, atongoria arĩa mehokeirwo kũruta wĩra wa mũingĩ nĩo mararuta wĩra wa kũhũrithania andũ, kũmenithania andũ, na reke nyambe njuge Gĩkũyũ nĩ tũnyitanĩte na anake, atumia, athuri a Gĩkũyũ tũtigwĩtĩkĩra kuona tũkĩhũthĩrwo ũru. Ũrĩa twathurire he wĩra ũrĩa twamaheire mathiĩ marute, mathiĩ mbunge matũthondekere barabara, mathiĩ mbunge matũrorere maũndũ maitũ ma matũra maitũ. No rĩu nĩ mariganĩirwo nĩ wĩra wao, wĩra wao maretha kingpin. Kauntĩ iria ingĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tiga kĩrĩma kĩa Mount Kenya mararũa, gũtirĩ kabira iria ingĩ irarũa. Me kũrĩa mbunge makĩhanyũkania mĩaka ya 2027, rĩu nĩ mariganĩirwo ithuĩ nĩ twamaheire kura. Twarĩte mũrũrongo magĩtũhenagia makiuga ĩno nĩ serikali ya mama mboga, mwana boda boda tutawasaidia. Makĩaria mwena wa Naivasha rungu rwa gĩkundi kĩa Road to Mount Kenya Unity, andũ aya ethĩ mahete ateti aya a kĩrĩma mũkana na kuga maramaikia kabirũ na maũndũ marĩa mareka mamoheirie gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kũrĩa makarutithia kĩhoto kĩao wĩra. Moka gũtwetha maratwĩta jeci na ithuĩ tũkenina tũkauga twamoka tũkamera macine jeci kĩni rekei macine kĩni no tuone mbere. Inyuĩ mwendelee gũthura kingpin na mũkorwo mũkĩharĩria kũinũka. Mũtongoria wanyu nĩ ndĩraigua nĩ mũndũ wa gũtenga kila siku nĩ gũtenga. Nĩ tũrakena tondũ nĩ atengete nginya mbunge akũinũka nao. Nĩ tũmoĩ wega na nĩ mũgathiĩ nĩ mũgathiĩ hamwe tondũ mwĩ box ĩyo ya gũtengwo inyuĩ ikarai o hau. Marenda komiconi ya ithurano ya IEBC yũmbwo nĩguo mahote kũruta atongoria arĩa mataramarutĩra wĩra. Kiugo kĩrĩa twetereire ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ harĩa rũgongo ĩ nĩwe ũrandirĩ korwo nĩ atũnete IEBC nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra witũ kana mbeũ njĩthĩ mũtirĩ ready kũinũkia andũ aya tondũ anake aya andũ aya nĩ maremetwo nĩ wĩra na nĩkĩo mareka ndirĩ ciao nĩgetha tondũ nĩ maramenya kĩrĩa tũmathomete. No nginya tũmuonie ũrĩa ithuĩ tũrenda ũtongoria witũ wa Mount Kenya wĩikare. Kingpin tiganai nake rutai wĩra ũrĩa twamũheire rekei ithuĩ tũmwĩre Kingpin nũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.